Mbere ya mbĩtĩka cia athaki matakĩrĩtie mĩaka 20 kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte, rĩu timu kuma mabũrũri matiganĩte nĩ ciambĩrĩirie gwĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ. Timu ya bũrũri wa Poland nĩ ĩmwe ya timu iria cirekinyia gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa mambĩrĩirie meharĩria ma mbĩtĩka ici kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Very, very nice place in the world. And I feel very good in here, in this place. And this competition is very important for me and for my family, for my national team. Athaki aya a Poland matongoretio nĩ mũikia wa itimũ ũrĩa ũĩkaine ta Eric Rose, na mũikia wa itimũ ũyũ nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 19 ũrĩa ugĩte akoretwo akĩrũmanĩrĩra na makinya ma Julius Yego wa Kenya. I want meet Julius Yego. I'm very fan him. So we maybe make a little bit training, a little bit throw with him. I'm very happy. Anyiti itemi matiganĩte makoretwo makĩgathĩrĩria mbĩtĩka ici, makiuga cikoretwo ikĩnyita itemi rĩnene harĩ gũkũria iheo cia athaki ethĩ. So anything that we can do, and the World Under 20 Championships helps us do that, to keep young athletes focused and excited about championship racing as a journey through their sport is really crucial. That's why these championships are very important. Ũyũ nĩ mweke wa kerĩ wa Kenya gũtabania mbĩtĩka cia mbeũ njĩthĩ, na nĩ thutha wa mwaka wa 2017 gũtabania wega mbĩtĩka cia athaki matakĩrĩtie mĩaka 18. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.